Olkalao Mairo inya na injinia nĩo me thubarĩ tatũ ya kaunti ya Nyandarua, na mwaka ũmwe kuma taũni ya Mairo inya na injinia ciambatĩrio ikĩro na gũtuĩka mũthubarĩ. Rĩu taũni ya injinia nĩ ĩhĩtũkĩtio kwamũkagĩra mbeca cia ũthii wa na mbere kuma bengi nene ya thĩ kũhĩtũkĩra kũgacĩrithio gwa tabarĩra citiganĩte, kũrĩa rĩu mũingĩ ũheanĩte mawoni megiĩ tabarĩra iria mangĩenda ciheo mweke wa mbere. Taũni itũ nĩ njikaru ũru mũno, koguo ũrĩa siwa ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa street light, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa tũbarabara, tondũ ona taũni itũ ndiapũranĩtwo wega ũhoro wĩgiĩ mabarabara, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa stadium, nĩtwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thoko, na maũndũ macio maingĩ mamo, na nĩtwerirwo atĩ mbeca nĩ iroka cia kũhotithia gwĩka maũndũ macio. Nĩ wega angĩkorwo nĩ wakĩrĩire barabara ya mũingĩ ũgĩtĩkĩre ũkĩehere nĩgetha mũingĩ ũgĩteithĩke, tondũ twerwo atĩrĩrĩ kũu barabara nĩkuo gũkũgera tũbarabara tũrĩa tũkũgera twa magũrũ, nĩkuo gũkũgera sewage, nĩkuo gũkũgera mĩberethi. Ona taũni iria cirĩ icigĩrĩra-inĩ cia injinia ta Njabine, Mũrũngarũ na Ndũnyũ Njerũ nĩ citanyĩtwo kũgunĩka na imwe cia tabarĩra iria cikwanjĩrĩrio: ũtungata wa maĩ matheru ma kũnyua, mĩtaro ya maĩ ma gĩko na matawa ma barabara. Arĩ imwe cia tabarĩra iria mũingĩ wendekithĩtie ciĩkĩrĩrwo mũno wona ũgacĩrithia wa mataũni wanjĩrĩria. Andũ arĩa othe maraingĩrire municipality matiagĩrĩire kũbagua atĩ inyuĩ anga mwĩna gĩkĩ na inyuĩ mwĩna gĩkĩ. Arĩa matarĩ na gĩkĩ makaheo kĩngĩ, na arĩa mena kĩrĩa makaheo gĩkĩ kĩngĩ. Reke ĩkorwo ĩ equal share, tondũ ithuothe twĩ municipality ĩmwe ya engineer municipality. Reke gũtige gũkorwo atĩ engineer, tondũ rĩrĩa tanio na rĩtwa engineer atĩ engineer nĩwe kweo mbeca iria nyingĩ. Ndũnyũ Njerũ heo nĩ municipality, Mũrũngarũ nĩ municipality, Gathara nĩ municipality. Reke tũheo equal share. Gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ ũthiũ wa taũni icio nĩ wacenjia nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. Barĩ wa engineer nĩ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ a World Bank, ũkũheo gĩcunjĩ kĩa World Bank nĩ ũndũ wa gwĩka projects cia development. Tũtigĩrĩre atĩ aikari othe gũkũ mũthubarĩ nĩ mena maĩ, drainage system nĩ njega, na ũndũ ũyũ wothe ndũngĩhoteka kana ndũngĩrahotekire tiga nĩkĩo kĩa gavana witũ Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha. Thutha wa mũingĩ kũruta mawoni megiĩ tabarĩra iria mangĩenda ciheo mweke wa mbere, wĩra wa kũgacĩrithia taũni ya injinia na ingĩ cirĩ gũkuhĩ ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ica ikuhĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa injinia Njoki wa Gatũhi akĩũria mũingĩ kwĩyumĩragia mĩcemanio-inĩ ya kũruta mawoni nĩguo uge wao ũkaiguĩka. Tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ nĩ gũthondeka plan ya mĩaka 10 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora priorities kana maũndũ marĩa ma mbere mũno tũkũrora gũkũ mũthubarĩ-inĩ, na niyo twĩtaga na gĩthũngũ ISUT, na ĩngĩ ĩtagwo ya mĩaka 5 ĩrĩa ĩtagwo IDEP. Bado nĩ tũraheo support nene kuma kũrĩa county government nĩ gavana witũ. Kwoguo maũndũ macio tũkwaragĩrĩria kũu ti maũndũ megũikara ihinda inene, ona mwaka ũyũ nĩ mũkuona tũndũ twambia gwĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.